Gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno na ũtonga ũrĩa ĩtĩagĩra. Njuĩrĩ ciake ndaihu iria ingĩ moĩ ta rasta ikĩonania ti waira na eyoneire maingĩ mangĩrutwo namo nĩ njiarwa na njiarwa. Wamĩona? Muthoni Kĩrĩma nĩrĩo rĩtwa rĩake na ena ũkũrũ wa mĩaka 87. Arĩ o we mũtumia ũrĩa ũnyitĩrĩire ngoga ya Field Marshal nginya ũmũthĩ harĩ atumia kũrũmĩrĩra ũcamba wake akĩhũrana na mũkoroni mwena wa Nyĩrĩ mĩaka-inĩ ya 50 thengia ya mogwati marĩa mamũkũrĩire maitho. Ũkaga kũhoya ndeto Ngai ririkanage atĩ mũndũ arakuĩra ng'ong'o-inĩ yaku, ũkamũiga ũkahora atĩ gatĩri ta karĩa nĩko ũkuoya atĩ nĩ wamũcika, rĩu wamũtigĩra hiti, atĩ na rĩu mugaga mũrĩ na wĩra na mũkarĩa na mũkanyua, mũkagĩa na manyũmba ma ngoroba na ngari itangĩmenya. Gũtirĩ ũndũ. Thengia ya gũkorwo marĩ na mũthuri wake mũtitũ, Muthoni aroiga njamba cia wĩyathi ciarĩ na muoroto oro ũmwe wa kũhũrana na kũingatithia mũthũngũ, na kĩu nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria ciagiririe akagĩa na mwana, amu kahinda karĩa marĩ nako gatiarĩ ga gwĩciria cia wendo. Kũrĩa gĩthaka gũtirĩ mũndũ wanja na mũndũ mũrũme, ona mũngĩmenywo no gũitwo, mũtingĩhutania, hapana. Nĩ arũi a mbara, na arũi a mbara matitukanagio na maũndũ. Nĩ mĩaka makĩria ma 50 rĩu kuma bũrũri weyatha, no harĩ Muthoni ndaiganĩire na ũrĩa Akenya maiyũkirie wĩyathi wa bũrũri na kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo makĩingĩra gĩthaka gĩtirĩ gĩakinyanĩra nginya ũmũthĩ. Ndatanyaga tondũ nĩ twarehe wĩyathi rĩ, arĩa magũkorwo kuo andũ anyinyi rĩ, nĩ magwĩkĩra bũrũri ũyũ riri mũno na ũnguga atĩa, na kũmenya atĩ biũ nĩo mareheirwo wĩyathi ũrĩkũ, tondũ nĩ wa andũ arĩa anyinyi. Rĩu rĩ, andũ anyinyi nĩ andũ ũrakora kũrĩa mĩtaro-inĩ ũkĩmoya, ũcio arĩgũtwara nakũ? Mĩaka-inĩ ya 66 na 76 Muthoni nĩ ahetwo marũa ma kũngania na kwendia hĩa cia irumia thĩ, na mwaka wa 90 agĩcagũrwo ta kanjũra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ona kũrĩ ũguo, mũtũrĩre ũrĩa njamba ĩno ĩraikara nĩ mũtũrĩre wa kwĩhinyĩrĩria thengia ya wĩra mũritũ ũrĩa marutĩire bũrũri. Gũthiaga Nyĩrĩ nĩ ndacoka, anake akwa makinya. Mũrunawe Miriam Mathenge, mũtumia wa njamba ya wĩyathi Stanley Mathenge, nĩ ũngĩ wa arĩa mangĩkũngũĩrwo ta njamba cia bũrũri arĩ o Mwĩiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Akĩonekana gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka kĩmĩaka, mũthuriwe orire hĩndĩ ya kũhũranĩra wĩyathi mĩhang'o ya gwethana nake rungu rwa thirikari ya Mwai Kibaki na kĩama kĩa NARC ĩkĩringa ihiga thutha wa Mathenge ũrĩa weyumĩrĩtie kuma bũrũri wa Ethiopia gũtuĩka nĩ wa maigĩrĩra, no kũrĩ Miriam etĩkĩtie ũcio arĩ mũthuriwe. Mathenge nĩ aheirwo poison na agĩkua na agĩtũmana gũkũ tũgĩthĩnja mbũri. Aikaraga na famĩlĩ yake mũgũnda-inĩ wa ĩka 55 mwena wa Nyĩrĩ ũrĩa aheirwo nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta. Ici nĩ imwe cia njamba iria itũmĩte tũkorwo tũgĩting'ũria ũmũthĩ tũgĩkenerera thigũkũ ya Mashujaa Day. Nĩ twagĩrĩirwo kũmakũrana ta shujaa kumana na itemi rĩao rĩa kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ.